na amenye arua niki riu ni turona ni tukinyugithie andu na makamenya marua niki na ni ata mabataire guikara tondu tariu ungihunjiria mundu na ni ndirahura kuhunjia ungihunjiria mundu hindi ria ruite na nuramuhunjiria ataruite ndangiamba kwerewa ati uramwira ki no ungimuhe ati ni umane warua umuthire Kenya bendio ukwe uhoro uyu wa mandiko muno no nyambe ngwire uguo weka umuthiri ngutonye umutugaga ni gatagati ga kiongo na no yo twitaga themitho mutemi ura wa themitho tondu aragutema na kimera kiria gitari na mai tondu ni kiongo tondu agwitemetwo riria mai ria rui koguo kirira kiu na kio giko gikiri kiega na athuri acio merutanirie uguo matongoretio takura gwitu ni amegwe ciama ni megwe athuri acio ni marangenia muno tondu ni merutanirie biura makera andu ati rucio ni gugakorwo na semina ya guthomithia koguo kaluko kihariirio muno muno andu marehariria irua makehariria kuruithia ihe marehi irua ria umu na rio uri guthia atia aciari aya maratwara tuhi tuturi acio nao mareharirio atia ni mehariria mariku magirwo ni gukorwo o ni kinya ririku wakairia tuhi turia tuke niguo na turi nyuo kai niguo nyina na ithe atia mbere ni ati athuri aria njamanitie nao kana kurada na kuru guothe na ndio glass tia ndari haria gatongora gutiri mwana ungirehwo guo ni mundu ati arue atambite kuheo kirira nyina we mwenyewe tondu nyina ni uramba kuharirio erwo atiriri we mutumia uyu na muthuri uyu ni wagia na mundurume ungi ni ukugia na mundurume ungi muci uyu riu ni aukirwo wagia na mundurume ungi ri ni maundu mariku wagire guikara riu tiga kuona kababa tiga kuona kahi amba wone mundurume ungi otiga no mwana waku uguo wakimenya ati kuma umuthi ri riu cenjie tondu ni ukwendwo na ngue raihe mutumia ucio ni akuheo kirira kiu muthuri nake ni akuheo kirira ati onake ni abatie kumenya ni gwacenjia undu ati onake mikarire ya undurume ni akubatara guikara akeragia nginya na mwana uyu nigetha nake akamenyaga ni aratwikire muru na araruire nigetha eke atia kumanagia nao ni tugucoka tuongerera kaundu kangi tugi atiriri ni maundu mariku nake mutumia kana muthuri aria mari aciari matagire gukorwo magika ta ihinda ta riri kwina irua ni ati we uma na mwana watwara kiganda athuri aria me kuu na ni wega muigu inyui mwenja aciari athuri aria me kuu tumatongoirie ni uhoro wa kwihinga na ni kwihinga maundu mothe miago yo kana gikeno kiu kiumanaga no ciari nigetha twambe tuige nyungu ino thi ino tuhagirite ya irua ndukiri hindi ungikorwo mwana ni watwara kiganda athie we nake akakinyukithagia ikinya riu ria guita thakame arue nigetha acenjie muturire wake wohi we nawe utwike ati nawe ukinyukitie ikinya ria kugonda ni hindi kwagia kamweke ati ona riu matige kumenda kuria ati riu turi ithwiki riu ati riu ni hindi ugwika maundu maria uigua ta kunginaganwo maigue tiguo kwagiriire ni ati mundu agiire kwihinga twambe tuige nyungu iria thia irua ati mwana ucio no ae gukinya handu aimbirwo tondu kuu kuruagwo ri mwaya guko ni uhuthu muingi muno mukorwo kuo murahuthira inyue gukena uguo toria wonaga iria ria mwana akirira nyina akiri mwana akirira iria ni riitekaga ri oguo noguo nario mwana hindi iria ekiganda aruite akirite oguo ri nawe ukorwo nawe ni gukena urakena uhuthu uria mwana uria ruo ruria na gikeno kiria ri kigarurukaga na gigatweka kuimbira mwana uguo mwana akaimbirwo nowe urathondeka ni wamutwarire athuri no gacoka gutumena ukiugaga ati athuri matianduithirie mwana wakwa wega no ni hari kirira wabatire gukorwo uiguite na ndugakinyite na ithe na athuri ni makararagia kaingi merwo ati umureke twihe thiku ici kendo uyu wa gikuyu twihe ihinda ri tukorwo na muhingo na mutiro tweterere gutiro undu ungi tugwika mundu uria ukoragwo etekiritio kuruta wira ucio na wetekiritio ni gikuyu no uria tu uraciara ciana icio urimu hindi iria ya kiganda na ona utweka riu ni tugicenjetie tutithia maciara urimu kiganda no hindi iria ya tene ni ati ucio ni ari mwitikiria na ti thiku ciothe ni muthenya wa mbere agatiriria muthenya uyu ungi ndauga kuhoro wa kuonana ucio ni mwitikirie monane nigetha aciare ciana icio urimu tondu na ni guciciarithania araciciarithania itwike ciana ciake
no ithua yage athuri na atumia mundu wothe wina mwana aratwara kiganda abati gukorwo etikirite guikara uguo eime ni undu wa Ngai nigetha igongona riri uguo riranyitithanirio na tiri ni kwi maithe maitu ri rituike ria mwana uria nake ome na akinyukie wega no na wathie na mbere na maundu macio o toguo ndauga iria riitikaga noguo gacoka gucokerera mwana ugage ni atia gwathire tondu nwage kuma ningi tu aria angi mahonire na thiku imwe na thiku igiri no aku ari na thiku iria kenda kana 10 no ahana tari waira koguo kamenya hari kindu na tumenyaga ona watu hene tumenyaga tondu no turona na tukamenya uyu ni ona tukuhurira thimu na tukanagira tukamera aciari to mainuka mutikareke tukuhurira thimu ui ni tukuhurira thimu tukwira u turona uyu arathie ri turamenya wira uria muraruta kuria no minyonyo no minyonyo muno ya kuria koguo ithuĩ tukwenda watutigira mwana kana watigira athuri aria mari mehokere undu ucio othe ona uku matire na atumia ao na turaraga kugo gakia matire na atumia ao maikarite aiki mehingire undu wa mwana wa ruriri tondu na ti mwana witu ona gukorwo na ndire na wakorarua no athuri aria mekumehingite makakuria wega makagukoma wega no tugatigirira kana athuri acio meho magatigirira ati mwana wa ruriri ne tuomba mwana wa ruriri ukehokeka ningi agacoka akahehokirira tau muthenya wa kiumia ngakorwo handu Murang'a ngithomithia ciana tikimia kiria kingi ngithomithia ciana uhoro wa irua imenye cio iraruire niki responsibility riu ibatie kuoya ni atia mabatie kuoya koguo mwana akiuma kiganda we thutha wa gukorwo nurahirwo kirira giki twitaga seminar mwena muciari wake nawe ni mwana ni akorwo uguo ndugoke kumuria murathomaga ki tondu nawe giaku kira urathomithitio wiki ndukamwire kuhana taru agahota gukorera uiguite ritwa tiri na ndugacoke guikara ta mau ndauga ta mau ithe ndwakiona na ndauga ndacoke guikara ta mau amenye ni akinyukio ndungi ati akinyitie nginya ona guku mindiga ni mindiga yo ingi nduraiga ni akwirwo ko ati na riu wendu rikaga na mindiga ta mau agakirwo uguo wendu uka kumuria ni nyune murahutirio hana acha mundu aheo giake anyite uguo na unyite giaku kira gikumenya no mihaka ati nie ndikinyagia hana na ndikinyagia hana nawe merio mingi waragia igiri nyina naye ni ugucenjia no nginya wonie mwana ni acenjia oro wa ithuri ngiatimia macemanagia na mwana makahimbiria na karingaringari oro cio tumakanagia muno ona athuri nĩguo no maramakania ati riu umuthi ni guoko nyita haha uri maitu uyu ni baba ugathie wira waku atumia ni makwiyokirira kiu na athuri makwyo undu ucio ni tumaundu twingi tumeraga twakimera ona uriri waku tiga gutuma mwana nguo ikiurirwo reke ciurirwo tia kwira mwana athie anure nguo iria aguthi kwanura nguo akore kara kanini gakuwe nyina kana gakuwe ithe kauma na hau thiini ta imagine angithie kwanura kagwe na ni mwana ura ruire riu ningi akuoya ndenda gukuigira na ndoro anjia gukuhurira ndona wira uria maruta riu maundu macio muciari akiragwo aige hanene nake mwire twikare haha mwanake ikare o nigetha ona nyumba ya nyina ndagakiingire nake nyina hakirwo nae nyumba ya mwana tiga no ndina guo nigetha ningi ati waiga mwana agikwira nyumba ndukaingire hari uria magutwarithirio kirira giki manyite mihaka ya mundu na mihaka ya mundu nigetha muturire ugiikarike wega terukire hau hanini hariri ha voti mwikunda kita magongona meri ndugikorwo mwana waku ekiganda na guku niguo mugite na fun times na muthuri wona mutumia waku na ni ndahurirwo thimu muthenya ungi kwanja ni muthuri gwitwo ndagitari Kiruthia Njenga na ranjira ihitu hana athuri na heo kirira giki kirathi na mbere haha ya kiria gitumaga mwana twaro kiganda kurikuma mukerwo mutigakorwo nyingi mukionana kimwiri mwitaciari o hanini tatuingirie kirira-ini giki kiria gitumaga kwirwo arimbirwo niki kurikinya handu tuike ni imbirwo niki riu ri turario haha turoiga ati ni nyendaga kuheana tofauti ya irua ria athuri na irua ria handu hangi irua ria athuri ni rikoragwo na nongorio njega na ni ri nongorio ikoragwo yumite mieri kana ona mweri mbere
kuri magongona makoragwo mekitwo ni athuri mbere ya gutwara mwana waku. Andu aingi meciragia irua riambagiriria watwara mwana, no he mehaririria meho makoragwo mekitwo ni athuri mbere ya we gutwara mwana. Athuri acio mundu akoraga hau ri ni makoragwo mena migiro na ruirigo ruria rurangaidi irua. Na ngacokera ngoiga atiriri, irua ria Gikuyu ri gutire mwana utari Mugikuyu ukoragwo hau. Wanyita gikoragwo ni Gikuyu githeri, ndugikora kana ka Baruya kana ka Muikamba kana kau timokite kuruira irua thini wa itiri na kiganda kia athuri a Gikuyu. What does that mean? Iramaanisha atiriri, nongoro iria ciothe cirongoreirio ni athuri nigetha gutikagie ciana ikuimbirwo, nigetha gutikagie ciana ciena mikana ciero irigo-ini. Uguo we ko ni kurehe mwana waku kiganda kiu gia athuri na itiri riu ria athuri ri, no nginya ukorwo wi wa mbere nene ukorwo witikite kuingia thini wa mikana, thini wa ruirigo ru. Terms and conditions apply. Yes, they do. Uguo ri ndikwenda kuga ati tondu gukiri mundu kuga ni twatwarire mwana na tugikenia kimwiri na gutiri undu mwana witwonire, tondu mayana example icio no ukoraga ringi atwarite kuria ciana irarua cia kabira ciothe na gutiri nongorio cieho ni ndagitari etwo oke aruithie ciana na ona angi maroragwo nginya ni nurses. Twanona maundu guku Njenga ukaigua riu ati ndagitari ni oka ni maigwo thukuru hana kana maigwo kanitha hana, athuri aria maroka kumahe uhoro ri ni akuhunjia tu, matinenaga, matire kwihariria mehariirie, matina nongorio ciho, no ciana ihoerwo iheo kirira kiu wacire kuheana uhoro wakio ciana cinuke. Taroriri goro Njenga kana kau karua na kamunjaru karua na kambaru ciana ciero atiriri ukai kana thukuru ni ireka uguo ukaigua thukuru ciana ciarikia 8 ni irero ikarue uguo na karia gekwenda kurua gatari kamwe kuyo ukokeha no ici ni athuri na riu we wa kuingira thiini wa ruirigo rwa athuri ri wona wauna mugiro wa terms and conditions iria ri ni undu wa maundu maria marongoreirio ni athuri aya na maria megucoka gwikwo ciana ici ri mwana waku akaimbirwo uga face consequences. Tondu we warehe mwana hari athuri wamba wahenia athuri, wamba wahenania mbere ya Ngai, tondu werwo nigetha tuwe mwana waku guku seminar no nginya ukorwo witikirite kwihinga thikũ 9. Niki tondu o muthenya mwana ucio hena undu arekirwo o muthenya hari nongorio ni makuhakwo ira, ni megwikirwo ngwaro, ni mekuhakwo kuyu. Ciana icio ikirutwo wira ucio wothe ri Mugikuyu na ruirigo rwake aroiga atiriri ndugekenie mwina mukaguo tondu kwina mambura, kwina igongona, tigai gwika magongona meri tondu riri rathie thikũ 9 ri thikũ 9 ti mwaka. We mutumia ugakiumiriria tuge for example muthuri we nawe ugathie ukanyua macoi maku kona muhiki muthaka kiravu ukaigwo ndietiga uguo na mukaguo ndekumenya tondu ithie kwi mukaguo no ni ukugera njira ingi mwana akaimbirwo ari kuria nyumba cia gendi na no kuria atumia magikaga uguo nao muthuri akehinga no mutumia nake ni hindi ona time na boyfriend tondu mwana ndari nyumba ndarabatara kuruga ciana ni iraheo irio kuria ni athuri ake mutumia ucio agecembia agathie agetha ka boyfriend na hau riu inyuĩ nyumba ri muhana ta mwihingite na utire kwihinga kwiho. So at the end of the day mugiuka haria mwana imbirwo ri mukaga gukararania atiri hindu ini ndakiro hii no inyuĩ ri ni muyo uria mwikite umwe wanyu kana muriri. So ni ruirigo wona wetikira gutwara mwana waku kuri athuri itikira kuingira thiini wa ruirigo o ta uria tugaga wona wetikira kuhikania kana wona wetikira kugurana ufuataga mutaratara wa ugurani ndugithii kwendera kugurania utatehete mwatinarika etiguo riu ndungioka gutwira haha ni ndira kurehe mwana guku no ndenda gwikenia na mutumia wakwa tondu part of it, in fact he kiugo kihũthĩrwo nĩ Wachira aiga atĩrĩrĩ mũhingo wanyita nĩ ihinda rĩa mũhingo kwĩhinga na kwaga kwenda. In fact actually on that time aciari nĩ meragwo tiga kwenda gũtinda ũkĩenda gwĩka tũmaũndũ Njenga rĩrĩa mũndũ kana rĩrĩa mwana ekĩgongona-inĩ rĩ na nĩ igongona rĩrekwo rĩa mwana ona irabu
ona ikeno icio nyingi tiga jenga tondu niho turoiga twikahinda-ini keho ga thiku ici kenda no igua kwina andu matarakoma kuria andu maraciekirira mandagitari maria mokaga tondu makihuthagira mandagitari me thiini wa Ruirigo ona mandagitari mau ni makoragwo mathiete through process yoyo ti ndagitari ugiragwo na uyu gwika minor surgery akeroka ona ndagitari ucio athuri mambaa kumuhe uhoro na ndagitari acio mweri na ni tukenaga muno ri ni athuri akiamba tuamwe uguo ti obino rigirwo na hau kana mugaka ndagitari tondu minor surgery guti ona atumia ndio no maike minor surgery etiguo no ni tondu wa nogo ria ri athuri acio no methaga mandagitari agikuyu ndagitari me thiini wa Ruirigo magatonywo na mehaririria mau uguo mundu wothe ni haririirie hau riu we mwana waku ni ekuimbirwo kana ni gukuoneka kaundu ge gutwira ati hena kaundu karatuma tuone haha hena undu wigie mwana uyu na thahu tondu riu inyue wona mweka maundu maria mwekaga kuria thahu ucio ni ukinyagirira mwana ekiganda na njenga tugaga atiriri thahu operataga in the fourth dimension tutirabatara kumenya ithuĩ tũrĩ athuri ciĩko nĩ cituonagia twĩ hamwe tondu na rĩu rĩ tukiugaga atirĩrĩ rĩrĩa mũndũ agĩa thahu rĩ ndũngĩwona na maitho na ndũngĩũhutia no tuonaga rĩu actions ciaguo kona rĩngĩ mũndũ nĩ arwara kona mũndũ nĩ aga kũgũrwo no kĩrĩa kĩratũma kũgũrwo rĩ rĩngĩ nĩ nyina ũtarĩ mũgũre onake so thahu ũcio operator in the fourth dimension, the spiritual world ũguo inyuĩ mweka maũndũ manyu mwĩhirie nĩ mwehitha kana mũtiramenyeka rĩ mwana wanyu kũrĩa kĩganda akoneka andũ nĩ magĩe na ihinda rĩu rĩa mũhingo kũhinga nĩ kuga nĩ ndatiga na mũtĩro kuga ona no njĩtwo handũ ndĩre gũtĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ndatĩra tũmaũndũ mũtĩro twĩna ndĩhingĩte na ona mũtĩro tau tugaga arĩa mathiaga kĩrĩma thikũ ta ithatũ kagĩa na mũhingo na mũtĩro atĩ ona ikeno icio nyingĩ gũthiĩ kũrĩa mabũri na gũkũ atĩ watwara mwana bypass ũmũthĩ watwara mwana akaruo ũmũthĩ rũciũ wĩ bypass nĩ kũina nĩ gũkena nĩ mũĩ wakwa kĩganda na makici meho mamagi na hiki na andũ nĩ wĩtindwo ndĩa na gũkũ nĩ ũthire gũkena ũrerwo ũtĩre gĩa na mũhingo na mũtĩro nigetha ona Ngai one ati wina bata na mwana ucio agatuika kindu thiini wa ruriri mwanyita so nikyo hainsistagwo muno hau ha muhingo ucio na tondu ni andu aingi muno mehingite to we tu ni undu wa mwana ucio waku ri muhingo ucio wina andu aingi muno hau na andu aingi makaingira thiini wa mikana mingi no undu wa mwana ucio utigituika we ni we ati warehera athuri mwana no we maisha mendere ta kawaida wena huko kongede na wewe ni mwenetha no rakinya 11 cia ruci ati cia rucini haya ciuria ni nyingi 298 dena cia Inoro radio na cia guku cia Inoro radio kwa 22989 koti kuotore 22488 igire inyanya niyo namba itu ya SMS uyu nakia kodia ciuria ndendo muthi tucokie ciuria o iria ciothe tungihota hi drogia tiriri mwana wa my sister kamwana ka my sister kageire mwana form 4 na nyina wa mwana ucio akiura na nginagio muthi ndaria onekana mwana ucio riu kahika uniga ikinyitie miaka 13 na nigakinyite handu we augite kugimara no ni kurua na kinyite handu hawe thie kurua agirwo kuhoya iruau mwana udowe nyina athire na ndaria soka na ona ithe riu kahigaka mwana kio wagire na mwana wagire mwana form 4 akauga hata baba mtoto hawaonani kadeno yari form 4 nginya kahiga kamationanaga kahiga kakareretwo ni suwe na getaga nginya suwe mam please help Margaret aratwira kumaruiro no Margaret yo ithire gwene kana kamoro wanyina ndigwo no auga ni kana murio wa mwana wa nyina form 4 akihira kairetu ihu okay makigia kana kahi kairetu gaka ya kuhirwo ihure gagitiga mwana gakiura mwana uyu ni akinyitie miaka 13 no ikaraga riu na showe na etaga nginya showe mama tondu kimwana giki nakio ni giacongire gitigira nyina ki mwana
Nikulo riote kahiga kakame aka 13 ri gekuhoya irua kou kariri lai mwingi dayo kou kariri kahi kaure ne karamenyeka ne kamuru wa nyina nao kara ne kamwara wa nyina nao one moi acio mena kara kau nginya showe ocio ri ne moi kana kau ne kamwara wa nyina nao na ne kamuru wa nyina nao kindu na kira kibati uko geke muthumbura haha ri ni atiriri tondu ni mamenya ni kamuru wa nyina nao worire ni mamenya ni kamwara wa nyina nao worire twambe tumenya ako meho ri laini ya gwetha ino huthu tondu tugetha mwara wa nyina ri akoneka mundu muiritu tari muhiku ri mwara wa nyina ucio ngithida ukimunyitira mwana tari we nyina aikoneka mwanake uhiranire ihu hihi oka areherwo ri na hau ndigwa tu wake hana ri ona ungenyitwo ni uyu ungi mwana na mwereka ugoro wa nyina niithe kindu ubati uthumbura nayo tondu mwana uria ndiakumenyekana wa nyina nao na nyina ne wa nyina omwe nao kumanagia nao mwana ucio leo gicoka agitherwa atiriri no nyina etaga muru wa nyina aiko hatikire na no nyina etaga muru wa nyina cucu abere kwake biro rutu cucu hau hoke abere ke biro rutu tondu riri nitwaragi horo wa kuga tutiri ya mihuno iri uguo cugu arutire wira wa ucio ungi uri mbere ri ona ni abethere mundu wa kuruta nigetha mundu arutirwo wira ni nyina na ithe uguo agikorwo mwana uyu ni akumenyeka ni nyina ni nyina omwe na uri akorwo atiri nyina ni nyina omwe na uri nyina etaga ukasini yake ito longe kiuga ati uyu ni wa baba munyiri na no ni wa baba mukuru nigetha mwana uyu athie o category-ini ya nyina na ya ithe kundu kuu athie ri twambe turie nyina kwari ho ri kana ona ko ni urire ri no angireta muru wa nyina aga no angireta muru wa nyina tukiuge no no akorwo matejera tula muru wa nyina no makorwo matejera ni tula muru wa nyina tukiurie no areta cousin yake ito no mundu taruni de wajira wake voire ni tuli baba mukuru witagwo Ngugi koguo kuu kwa Ngugi ni kuri mundu witagwo Tani ona korwo ni ndie mwana wa maitu baciaciarirwo na murutani kou ri mwanaka waku ndimwetagwo muru wa maitu ona itaramuona ona tutena ke njugi ati uri muru wa maitu kou ni cousin yakwa kana cousin ya mutumia ni akoya kirathimo kuria tondu mucuri ucio eragwo tari na anakeri ni ukoragwo ni no huthu muno wa kuingira nyumba iyo ingi ya ithe mukuru ka ithe munyinyi na yone ritwa o riria mangiaciarire korwo ni maciarire kundagiria kuga gwa cousin yake ri ni gukuoneka cousin itwitwo maritwa mara mangiatirwo guku na ni akoya kuhoya irua mwana ucio na ahoya irua riu rigukinyarira wega muno tondu akuheo na rikinye tondu maithe maitu ni moi ati uria auma mama mwana ni gukurekanio arekanitio kira kingiko kina mutino ri ni andu kuga ni twaga na riu ni ndathio ro uguo ona ndire thire tondu indenda go ngakihoe gutire mundu tari gwa kuhoya kazi ni ya nyina ni akuruta wira ta muru wa nyina na mwana uyu angiethererwo nyina angiethererwo ni akumenyeka maciaranirwo nao aga maciaranirwo nao ni akumenyeka muru wa ithe kana muru wa nyina wao ni uriku mwana wa nyina wao ni uriku uyu ungi nake akoria murega Kimuri ni ngatho nyingi muno ni wira uria muraruta gitagwo Inaina mutumia wakwa ni mugithi na twina tuhi twiri twins who will be getting to the who will be circumcised come December ciana ici cikuhoya irua kana gwikate riu ri hau niho twaragia uhoro waho last time gucia twacokire kiurio ta kiu tukiuga atiriri thiini wa philosophy ya Muikuyu ni ati ngomi cia Agikuyu iciaragwo no Agikuyu na maritwa ma Agikuyu kana naming system ya Agikuyu ndikoragwo i prerogative ya mundu uria kwenda ni kuri ruirigo tugakiurania atiriri to ni ahikitie mugithi kirira kiraiga atia wa mbere mwiritu ni mugithi ti Mugikuyu uguo ethini wa ruirigo rwa unduire mugeni kana unduire ungi kana tukiuge nduriri with all due respect ondu cia kihurika tari connotation ni njuru no turoiga mwiritu uyu tondu itumbire yake ni ria guthikire guciara ciana ici na ti Mugikuyu ri na nyina uyu ndaharukite thiini wa ruirigo rwa Agikuyu ri ciana ici ri
nĩ Gĩthii kana nĩ Gĩkũyũ, hakahũtha tondũ ithe nĩ Mũgĩkũyũ. The most important thing yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na ĩngĩekirwo, na ndiraiga atĩ ciana itikarue gũtanekwo ũguo, no nĩ gũgũcoka gũgĩkwo ũguo thutha-inĩ, ndagakiuge nĩndaritũhia ũhoro. Wa mbere mũirĩtu ũyũ rĩ, ambe arutwo kũrĩa gwa Gĩthii, njenga na magongona, gũthiĩ agũrwo Gĩthii, acoke oke Gĩkũyũ, aciarwo nĩ nyũmba ĩngĩ, twĩ hamwe, aciarwo nĩ nyũmba ĩngĩ ya Gĩkũyũ, na matuĩke ithe na nyina, na mamũhe mũhĩrĩga. Korwo nĩ gwekĩtwo ũguo rĩ, thaa ici tũhĩtwo ũguo rĩ, tũngĩathiĩ kũrĩ aciari aya a Gĩkũyũ maciarire mũtumia ũyũ wake, athiĩ kwĩ brother na sister cia mũtumia wake, tondũ rĩu nĩ aciarirwo gũkũ aciarirwo na mbũri. Wanyita, tondũ agĩciarwo na mbũri rĩ, maũndũ matatũ kana ona merĩ. Wa mbere, aheo mũhĩrĩga, nĩgetha ahĩrĩganio na mĩhĩrĩga ya Gĩkũyũ. Twĩ hamwe, etwo Mũmbũri, Mũgacikũ, nĩwanyita. Ũndũ ũcio ũngĩ wake nĩ aheagwo na rĩtwa rĩa Gĩkũyũ igongona-inĩ o rĩu. Rĩu akĩheo rĩtwa rĩa rĩu gũkũ aciarwo na mbũri rĩ, atuĩkaga mwarĩ wa kũu. Aya nyina na ithe rĩ, nĩ waciari arĩa mũndũ ũyũ ona bado no egũka mũgũre kuo Gĩkũyũ. No ndegũkĩritũhĩrio mũno tondũ nĩ symbolic ya Mũgĩkũyũ. Niĩ ũyũ nĩ mũirĩtu wakwa, rĩu ũka tũgũrane, ũgũrani ndũgĩtwaragwo mũno. No nginya mũgũre gũkũ nĩgetha atĩ twĩkĩre ũira wa thakame atĩ nĩ twamũkũra kũrĩa gwa Gĩthii, twamũrehe thĩinĩ wa Gĩkũyũ, tondũ nongorio cia Gĩthii, ũndũire wa Gĩthii, magongona ma Gĩthii timo ma Mũgĩkũyũ, na tũtingĩtukania. Tondũ tũtingĩmwĩra ciana icio ndangĩthiĩ akahoe sister kana brother cia mũka, tondũ hathiĩ kũhoya brother cia mũka na nĩ Gĩthii, mamũhe kĩrathimo gĩa gũka kũrua irua rĩa Ũgĩkũyũ, tũtingĩtukania. So hau nĩ hekwendwo harorwo, onokorwo ciana icio nĩ igũthiĩ irue, nĩ ithiĩ irue tu, no marũnge hau narua, nĩgetha ciana ici rĩu igĩe na mama Mũgĩkũyũ, ũrĩa ũruĩte Kĩũgĩkũyũ, ũrĩa wĩ thĩinĩ wa rũrigo rwa Agĩkũyũ, na mũtumia ũcio acoke ngere thĩinĩ wa rũrigo rwa Agĩkũyũ. Tũtingĩikara haha tũhenanie, tũmwĩre atĩ cithiĩ hoe brother yake, tondũ rĩu kũmwĩra ici ithiĩ kahoe brother yake rĩ, no twatigia handũ tũtatheretie. Na nĩkĩo Gĩkũyũ kĩoigaga we ũragũra ndũrĩrĩ wĩna mbũri, tondũ ũkũmũgũra maita maigana, mũgũre ũrĩa endagio kwao, coke ũmũrehe Gĩkũyũ-inĩ, ũmũgũre Kĩũgĩkũyũ na aciarwo Gĩkũyũ-inĩ na mbũri. Karũgendo Nĩguo. karũgendo nĩ Mũndũ karũgendo. ũgũraga andũ erĩ, gũtirĩ mũndũ ũgũranaga ũgeni-inĩ emũkĩa. Mũndũ kũgũrana ũgeni-inĩ ena kanyamũ, Ena mbũri. Ũguo Karanja atarĩria, tondũ no agacoka eke maya, na maya kwanya mena bata, tondũ nĩmo makũmũtũrĩria ngomi ciao ithiĩ na mbere. Ndacemania na mũthuri mũrata wakwa Mũgĩkũyũ ahikĩtie mũthũngũ kuma kũrĩa England. Mũtumia ũkwaria Gĩkũyũ akarĩkia piũ na ndekuogora ona Na nĩ comba. nĩ comba, no nake arakĩnjĩra we mũtumia nĩwe wa insistire agũrwo Gĩkũyũ. Rĩu marakĩmũta Njeri gũkũ kũrĩa akĩgũrirwo. Nĩ karũgendo kega mũno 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 mũndũ angĩhota gwĩgeka. Tũgĩcoka nĩ twahutirie o hanini Friday ĩyo ĩngĩ kaũndũ kegiĩ marĩtwa, nĩkũririkana ngatwarĩ o haha tũkĩaria ciĩgiĩ marĩtwa. Na he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, please ask for me, sitaki kuita kijana wangu nitakaezaa after my dad asifuatwe na tabia na mambo ambazo vitu my dad amefanya. Ni Mũgĩkũyũ, nifuate nini? Arora ithe, ona mĩgendere ya ithe na maũndũ marĩa ithe areka, we akona niĩ ndingĩenda gwĩta kahĩĩ gakwa rĩtwa rĩa mũthee. Akoria ngwĩka, akona mũndũ ta wa Kĩboi nĩwe mwega mũtwe, akona atĩrĩrĩ ndarora rĩ ngũgwĩta Michael ũkathiĩ mbũri icio nĩ gũciara mwana. Tabarĩra Kĩbũri tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ athuri. Ndiũĩ maũndũ marĩa ndĩrathoma haha, ndiũĩ kana
nĩ athuri aitũ kana anake aitũ matarathiĩ wega kana nĩ airĩtu aitũ matarathiĩ wega kana atumia aitũ, tondu ciũria iria cia mimi nilipata mtoto na kazini yangu but sikuwa najua. Sasa nikitaka kuomba irua naweza kuwa na shida yoyote ama agire mwana na kazini yake. Wabere ni maba madukaniria ke thakame akigĩa mwana na kazini yake arodi haha eguthiĩte mokio kĩhĩ nĩ gĩkinyĩte kũrĩa rĩu gĩkĩagĩrĩrwo nĩ kũrua gĩkĩnyitane na ngomi ciao. Rĩu twambe tucokie kĩu gaka twambe tucokie kĩu. Okay, tondũ rĩu gĩtauma kĩngĩ pending. Rĩu kazini ĩno yake agĩa nake rĩ, andũ aya nĩ amwe maciara mwana ũmwe nĩ mathukanĩra thakame. Mbere mangĩgerete ngero ya ũthukanĩri wa thakame ũrĩa ũtendaga kũiguo nĩ maithe maitũ. Maithe maitũ mataraga ũcio ũrĩ ũndũ mũru mũno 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 mũno, nĩ mathukanĩra thakame. Rĩu maroneka marĩ andũ athahu, nginya kĩrĩa maciara nakĩo rĩ, maciara o kĩu gĩthahu, tondũ kĩu nĩkĩo maciara, kĩu magwĩkaga atĩa. Rĩu mwana ũyũ rĩ, tũngĩmũkirĩra ũguo ona tiga kwamba kũria kũrua rĩ, ũguo agathiĩ rĩ, agũtũra ona ũthukanĩri ũrĩa wa thakame na no ũkamũrehera thĩna. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gwĩkwo nĩ andũ arĩa me hakuhĩ na mũndũ ũcio kana andũ arĩa makuona mũndũ ũcio mamwĩre rĩ, igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire kwamba gwĩkwo, mwana ũyũ tũtiũraga tondũ nĩma nĩagĩciarirwo, no nĩ habatiĩ gwĩkwo igongona rĩa gũtuithania mwana ũcio na ithe, tondũ tũtikũmũtuithania na nyina, tũtuithanie nyina mwana na ithe ũrĩa wamũciarire, nĩgetha mwana ũyũ eikarie atarĩ na ithe ũyũ na akĩgĩe mũmũciari ũngĩ. Kwa mũhiano angĩkorwo nyina ti mũhiku, mwana ũyũ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtuithanio na aheo ũrĩa arĩwe ithe gũkũ kwa mũirĩtu, nĩgetha aciarwo gũkũ atuĩke mwana ũyũ aciarĩtwo gũkũ, atige gũkorwo agĩciarwo na kazini yake, tondũ wona eka ũguo agũtuĩka mwana ũcio nĩ ũthukanĩri wa thakame, arambehererio mbara ĩrĩa ndikwenda kuga rĩtwa rĩcenjio, tondũ gũcenjia rĩtwa nĩ kũrĩigĩrĩra mwaki ũrĩa ũngĩ, nĩ kũigĩrĩra rĩtwa mwaki. Mwana ũyũ nĩ etherwo rĩtwa rĩa maũthĩ na rĩa mũhano kana ũrĩa ekaga kana ũrĩa endete, maũndũ marĩa onekaga endete ekĩrwo rĩtwa ta rĩu. No ũmenye wamũigĩra ti kuga nĩ wathamia rĩtwa rĩa riuma rĩake, ta rĩu no ũmwĩte akorwo auma ithe ũyũ wa mũciara nĩ Mwangi, ũyũ no akorwo agĩtwo rĩtwa rĩa Maina, nĩgetha atuĩke mwana ũyũ nĩ aheo rĩtwa rĩake rĩa Maina, nĩgetha akorwo tũtirenda kũigua biũ agĩtwo rĩrĩa rĩrĩa tondũ nĩ rĩgũtũra rĩrehete thoni rĩrĩa agũciarĩtwo harĩa ekĩrwo rĩtwa rĩrĩa na atuithanio na mũndũ ũyũ wa mũciara, mwana ũyũ erũgamie. Rĩu nĩ tũingĩre ũhoro wa kũrua, igongona rĩa gũtuithania nĩ rĩekwo, tuge ũhoro wa kũrua mwana ndako wa kũrua, tondũ kĩ nyina wao rĩ arabatara kũmenya mwana ũyũ mama wao nĩ ũrĩkũ, mwana ũyũ athiĩ akahoe irua kuo. Koguo na ndikwenda kuga atĩ angĩkorwo kũraruo rũciũ mwana ũyũ atĩ etererio nginya gũkarutwo magongona maya atĩ nĩguo akarua, nĩ arue, no arua kũmenywo atĩ gwĩka maya ti kuga mara mangĩ nĩ mahonoka. Mwana ũyũ nĩ akũhoya irua kũrĩa agĩrĩire kũhoya tondũ gũkĩrĩ okuo, no hana nĩ agũtuithanĩtio na ũrĩa nakorwo ndatuithanĩtio ahoe irua arue acoke igongona rĩu rĩgekwo, tondũ igongona rĩrĩ irua rĩtingĩetererwo atĩ iria ingĩ ikĩrua atuĩke we ndakũrua, agarua hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ndenda tunyitithania nĩguo tũke tunyitithanĩtie nginya na Karanja atũcokania gũtũcokio harĩa twarĩrĩirie cia marĩtwa. Ũyũ ũrauga ndarenda gwĩta mwana wake nĩ mwanake mũnini mũno, no gwĩciria ararora kabere na tũkamũkomendi mũno nĩ gũkorwo nĩ areciria mwanake mũnini ena mĩaka 24, akauga tabia cia baba nĩ gũkorwo akĩhoya, nĩ athiaga kwa andũ aya aithitu mũno na nĩ akĩhũraga nyina mũno, na nĩ ndĩretigĩra ngona ndingĩenda gũkanatua mwana wakwa rĩtwa rĩake ndakananyitwo nĩ maũndũ maya. Nĩguo nĩ thayũ. Rĩu rĩ mwanake ũcio nĩ arona ũndũ, nĩ arona mwana ũrĩa ta kũrĩ mũtugo angĩoya ũyũ, no njĩra ĩrĩa ĩgũteithia ti ĩyo aragera, ĩyo aragera atĩ nĩgetha agĩe mwana age gũtua ithe rĩ, ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa hũthũ, ona nĩyo ndenderũ mũno, tondũ kuga atĩ Gĩkũyũ gitũ nĩ kĩrĩ mawatho makĩo ũrĩa kĩgĩkaga. Mwana wa mbere
nikioikaine we kahi wage mwana wa mbere tuga thoguo waga mwana wa kairetu wake wa mbere nĩ maitũ guo mũtugo na rĩtwa rĩu rĩkoragwo rĩũĩkaine kuma nginya nĩ ngomi onawe nĩ ũkoragwo rĩũĩ tondũ ũbatiĩ gũkorwo rĩũĩ Gĩkũyũ kiugaga nĩ kũrĩ rĩtwa rĩtagwo rĩtwa rĩa nda mũndũ ũkũhikania ona atagĩte mwana nĩo ingĩgĩa kahĩĩ rĩtwa rĩa nda nĩ baba ingĩgĩa kairĩtu rĩtwa rĩa nda nĩ maitũ ũguo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rĩtwa rĩa angĩtua angĩkorwo arora mĩtugo oiga atĩ ndagũtua ithe rĩ nĩ hĩndĩ haitia mũno Gĩkũyũ no nginya ũrũmĩrĩre mũtugo tondũ ona kũrega rĩ gũtua rĩ ekĩte ũndũ ũngĩ mũru mũno tondũ Gĩkũyũ no nginya ũkĩrũmĩrĩre ũrĩa kĩigĩte mawatho ndũgũthondeka Gĩkũyũ kĩngĩ gĩaku atĩ gĩaku gatũtirĩ tua tuona mũndũ rĩu tũngĩthiĩ ũguo rĩ tũngĩrora mũndũ nĩ atũrakaria we ndigagũtua ũkarora maitũ ũkauga we mami nĩ ndakũhoire kĩno kĩnyima na ndigagũtua wagera njĩra icio nĩ ndĩ gũkorwo gĩka maũndũ moru tondũ mũndũ ũyũ gwĩtwo thoguo rĩ nĩ arĩ ngomi ĩrĩa mũtũirie na nĩ wega kuga atĩ mũndũ atũragio nĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa tuĩtwo niĩ njĩtagwo Wanjira wa Kĩboi na ũũ ndĩraria rĩ macumo maya njumĩte guka ũrĩa nduĩtwo wĩtagwo guka Karuga kana Wanjira nĩwe njumĩte macumo ũguo ũũ ndĩraria take wahota gũkorwo ona no ũkorwo tondũ ndiakĩmũkorire to ũkorwo thiaga take to ũkorwo karamu nyendete gũkua nguaga ũrĩa nake rĩngĩ aikaria kamũkinye ũgakora atĩ nginyũkithĩtio na mahinda no njoete macumo ma mũthuri ũrĩkũ ũrĩa ũguo ngomi ĩno ĩikaragia thoguo na nĩ yarĩkirie kũ graduate na ĩkĩrũgamũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩ wa gũtuĩka nĩ yakoma rĩ nĩ yagĩire na hinya mũingĩ mũno koguo rĩrĩa rĩtwa rĩao rĩratherema yo nĩ gũkenekerwo gwĩkĩkena tondũ nĩ gũkũneneha ĩraneneha ĩngĩgĩtuĩka atĩ we nĩwamĩrũga na ĩna kũrĩa mũkĩra ũrĩa ũngĩ ĩgũkĩra kũria waga kũndua rĩtwa rĩakwa nĩkĩ riuma ihinda rĩakwa ũguo mwana ũyũ tũtimũnyihĩria thabarĩ citũ igũtũra Kenyatta tũkĩũria nĩkĩ gĩathire ona no atuo oro ũguo ngomi ĩyo ĩrakare mũno ĩno yagararwo wone yonjia mwana kana mũrage tondũ we no wauna mũgiro ũmwe wa mĩtaratara ya Ũgĩkũyũ mũthuri ũyũ agũtua ithe oro ũcio hũraga nyina no ngorio ciake rĩ nĩ akũrathĩra mwana wa maũndũ mega na gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ rĩ gwethwo thĩna ũrĩa ũkoragwo harĩa tondũ aya ũkorwo arũaga tondũ nyina ũyũ ndenda gũikare gũkũ tũhonie kĩhonia kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩratũma nyina arũe harĩa tũhonie kĩhonia kĩrĩa kĩngĩtũma nyina akorwo akĩnegenio nĩ mũthuri ũrĩa no kũhonia rĩ nĩ kwenjera thĩna ũyũ ũkoragwo na baba yumaga kũ no kĩhonia ti gũcenjia mwana rĩtwa atĩ ũtue Wanjira wa Kĩboi tondũ atĩ nĩ ũraigua kĩaria ũkũndua no mwana ũyũ ndarĩ kwaikare gũkũ ona ũngĩtua ũcio ũngĩ wĩ thutha wa ũrĩa ũkwagĩire gũtua ũyũ nĩ akũhũrwo tondũ ndakwagĩire ngomi ĩrĩa ndĩngĩmũreka tondũ kũria atĩrĩrĩ niĩ ndagararwo nĩkĩ na tondũ gũkĩra andũ mekĩte ũguo rĩ no wega kũmahe kĩhoto tondũ kũrĩ andũ magĩkĩte ũguo na makagarara magatua nĩ ndatuire ng'ania ndendire nĩ ndatuĩte ng'ania twaiguanaga ũguo ũngĩrĩkia ningĩ kũmenya nĩ wekire marĩtwa macio rĩ na ndirauga ũgeke rĩ ũrĩa wĩkĩte ũguo ndagacokie atĩ nĩ ndĩramenyire ndabatiĩ gũtua ng'ania ndĩmũcokie ndagacokie amũikarĩre oro ũguo no ũkagĩa na igongona rĩa kũhoroheria ciana icio itatuĩtwo marĩtwa ũrĩa magĩrĩire nĩgetha ihĩtia rĩikarĩrĩre oho no nĩ ihoroherie no kũmũcenjia uge ndireirwo Wanjira wa Kĩboi akiuga atĩ ndabatiĩ gũtua ng'ania ireke ndĩmũtue wacenjia ningĩ ngomi ĩno ĩngĩ ningĩ watunya macumo maya wanengere ĩngĩ nayo ĩrĩa ĩkĩmũne macumo nayo ĩno ĩngĩ ĩkĩmũnenga macumo nĩ maũndũ marĩa woyaga he mũndũ ũcio ndĩgakiuge macumo marige maũndũ macio woyaga mũndũ agakũnengera rĩ kũu nĩ gũcuma angĩkorwo nĩ wamũcenjia rĩtwa wamũhe ũngĩ rĩ macumo marĩa makĩrutwo nĩ ngomi ĩno gũtuĩte gwĩkĩrwo mangĩ kũu nĩkuo ciongo ithũkagĩra kũu nĩkuo mũndũ arigagwo nĩ nakwa akanjia gũitarũta na akahĩtana mũhĩtanĩre mũingĩ ningĩ ũkanjia kuga anga rĩtwa rĩrĩa ndĩratuire rĩu gũtirĩ na ribasi ĩngĩ nĩ aikare na rĩu atuirwo no nawe ũrenda gũtua ndũkauge ndĩraiguire ta haheanwo kamweke atĩ ngwamba gũtua ĩ ngarĩhoroheria aca weka ũĩ ũcio ndĩ kũrĩ ũngiuga atĩ ndaiguire ũngĩtua hĩtanie nĩ kũhorohagĩrio nĩ ndinakũhe kamweke kau weka ũguo weka ũndũ ũcio ũĩ no ũrĩa wĩkĩte ona ngomi ĩyo nĩyo nĩ ekire mahĩtia rĩa kũruta igongona rĩu ahoroherie rĩtwa rĩu njiarano nĩ kũririkana nĩ wahutirie maũndũ megiĩ njiarano tũkĩririkana mũno ibuku rĩa Mũrũgu wa Kĩmani njiarano kĩrĩma-inĩ na mageithĩke mũno harĩa hothe marĩ mena mũthuri ti Kamau wa Kĩrĩige haha no atĩ njiarano haha
kumo haria ati no ni ndenda gutua no ria andu mokaga matuite na nona tugituaga ri no urona nama riri ritwa ma twatua na ngania munywire uria unyuagwo guku Nuguthira. umbani uria umbanagwo ni andu aria ni ukuona haha naho atia Riu ri nyambe njoke handu wacire kugwetete haria tukuite ha cousin guciara mena meka magongona macio nĩ mabataraga igongona rĩa ndahĩkio rikana mathahu ma Gĩkũyũ nĩ marĩ classes thahu ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩkagwo ndahĩkio mũndũ nĩ atahĩkagio no nĩ kũrĩ thahu ũngĩ tũhorohagia ũguo magongona nĩ merĩ mostly ndahĩkio na horohio kwĩ ndahĩkio ũngĩkwo nĩ thoguo na mĩtĩ na atarabatara mbũri kwĩ ndahĩkio ũgwĩkwo na mbũri na kwĩ ndahĩkio ũgwĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ wĩna ũgĩ ũcio tondũ ndakiuga mũndũ mũgo niwe TV-inĩ andũ mathiĩ agua ũhoro wa ago ti mũrogi twauga ndahĩkio no kwĩ ndahĩkio ĩbataraga no nginya kũrĩũka mũndũ wĩna ũgĩ ũcio na nĩguo wĩtagwo ũgo tondũ nĩ kĩheo ahetwo nĩ Ngai kũrĩ horohio na maingĩ mathahu maingĩ matikĩraga horohio no rĩu rĩa gũciarana your cousin nĩ ũkwenda ũtahĩkio ũthukanĩri wa thakame nĩgetha ndũkanacokere rĩngĩ. Actually the main purpose ya kũhorohia kana gũtahĩkia nĩ kwĩhĩta na igongona rĩu atĩ ũguo ndekire itoĩ na ndigacokera twĩ hamwe mũndũ ũtagũciarana cousin yake na matũire hamwe wakĩbũya atindire akĩheana rũgano haha na andũ acio maciarire no matũngana rĩu nĩ kwĩrwo mũrerwo atĩrĩrĩ nĩ muoka kwĩ ngomi na nĩ tuoka kwĩ Ngai nĩ twamenya nĩ tũrekĩte ũru no ngoima tahĩkai thagu ũcio na mũgĩtahĩkaga mũmenye mũtikaũcokia mwĩrĩ. Njoke he kĩũria kĩu gĩaku ũngĩona baba wanyu athiĩte na mĩgendere ĩtarĩ mĩega kana rĩtwa rĩna rĩnyuaga njohi rĩgathira ũndũ ũrĩa mũnene ũngĩka nĩ kwambĩrĩria gwetha solution na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma andũ acio manyue ũguo twĩ hamwe angĩkorwo baba wanyu nĩ watũcira tũu rĩ ena brother ciake ena arĩa angĩ kwĩ mũhĩrĩga ethai andũ ikarai thĩ mwethe kĩhonia tondũ ngima yumaga mũtu-inĩ Gĩkũyũ kaugwo rũruka rwa kĩmburu rũtiragwo nĩ kĩ ona ũngĩmũhe marĩtwa merĩ ma Gĩthũngũ ngomi nĩ cia Gĩkũyũ nĩkĩo tũigire naming system ya Mũgĩkũyũ ĩrũmagĩrĩra kĩndũ gĩtagwo na Gĩthũngũ no ndĩgĩtire tarĩ energy but I would say a spirit atĩ hĩndĩ ĩrĩa waciara mwana wamwĩta Karanja wa Mwangi spirit ĩrĩa ĩgoka ĩkaingĩra mwana twarie na kĩrĩa kiuga na my mom na my cousin na tũrarikĩra mũno ũhoro wa ngoma nĩ ũmwe nĩ ngoma nĩ ũmwe nĩcio na rĩu rĩ mwana rĩ nĩ gũtonywo tonyagwo nĩcio tondũ rĩu rĩ kana gaka rĩ getagwo ng'ang'a mũndũ wothe wetwo ng'ang'a nĩ njohi na mũthiro na tondũ mũndũ wothe wetwo ng'ang'a nĩ njohi na mũthiro rĩ gaka gakwa ndigũgeta ng'ang'a ngũgeta Mark Johnson Gĩkũyũ noti ya Mũgĩkũyũ na marĩtwa ma Mũgĩkũyũ nĩ marũmagĩrĩra mũtaratara na wona woina mũtaratara ũcio wage kamwana rĩu ona wamũruta harĩa hohiũ wamũikia rĩu mwaki-inĩ biũ. So the most important thing nĩ atĩ we nĩ waikara ũguo wona ng'ang'a kwanyu ciothe ng'ang'a ici ciothe inyuaga njohi na bangi na ng'ang'a mũndũ wetwo ng'ang'a nĩ gũthira we nawe ũgatua atĩ nĩ gakũgũkweheria ndũngĩhota ũrĩa ũngĩka ona wĩ mũnini kwanyu njenga ona ĩkorwo nĩwe last born na ndĩrakũhe solution ũmũthĩ tondũ nĩmeithaga we ĩtana mũcemanio gwaku kana kwa mami wanyu rugai cai na mandathi kwaga gĩa kũrugwo mũtigatire mũgĩkĩra budget nene ethai athuri ũrũgame wĩre mami atĩrĩrĩ niĩ mami ndarora ng'ang'a witũ rĩ na ndarora ng'ang'a wa tata witũ rĩ na ndarora ng'ang'a wa mama witũ rĩ ng'ang'a othe nĩ magũrũkaga ndĩrenda kũmenya nĩkĩ kĩratũma ng'ang'a magũrũke mami na tondũ no twage kĩrĩra kĩu rĩ kwĩna athuri kwĩna Karanja wa Mwangi kwĩna Wachira wa Kĩbũi na kwĩna ũrĩa ũngĩ nĩ tũgĩi na gĩikaro nĩgĩatũmenya atĩrĩrĩ kĩhonia kĩa ng'ang'a ĩno nĩkĩ nĩkĩ ng'ang'a ĩyo original yekĩte ĩgatũma rĩtwa rĩrĩ ng'ang'a rĩrehe thĩna tondũ ng'ang'a ũyũ rĩ maciarĩirwo na Mwangi magaciarĩirwo na Kamau na Mwangi matigũrũkaga na nĩ thakame ĩmwe nyina nĩ ũmwe na ithe nĩ ũmwe no ng'ang'a agũrũka nĩkĩ na to ng'ang'a witũ tu ũragũrũka nĩ ng'ang'a witũ ng'ang'a wa tata ng'ang'a wa mama mami ndarora gũkũ gwitũ
tutihikaga ni ndire muhiku ndahikire ngiuma na ciana igiri mwana wa cousin yakwa watatu ndahikire kiuma na ciana igiri ngania ahikire kiuma na ciana igiri tutihikaga ritwa riri wa irimu ritwa riri njeri ritwa riri nikikina ri that is the solution iyo ndio solution na gutiri kindu gikiraga miario gikuyu tondu na magongona twikaga magongona nigetha matware ndumiriri iria twaria tutithijaga mburi ni undu wa undu ungi ithijagwo nigetha ikue uhoro twaiguithaniria twaiguithaniria uguo getwondigiriri twatiganirira uguo twaria uguo gikuyu gutiri undu ukirite miario andu maharagana na magathira ni kwaga kwaria agikorwo ng'ang'eno ina kirumi gia thakame aikonga ng'eno ni atunyaga andu migunda ri gutigikarwo thi athuri moge mwerekera ni uriku no kuga we atucenjie mwana ritwo nigetha weherere thina ri no take the bull by its horn kana we munini kana tatanyo ni akuru biyu we ni we warahuritwo we ni we undu ucio uragia ukira nyitithania andu anyu rehe andu anyu hamwe mathinjire wale mwana kumathinjira rugai githeri ona no munywe mai no kugie na miario gatagate ka miario yo ni gukuoneka thahu wa ng'ang'ani uriku gutiri kindu gikirite miario gikuyu njenga thahu wa ng'ang'ani uriku ni gukeigwa riu hau kaigwa guka witu ng'ang'ari eragwo ni arumaga nyina guka witu ng'ang'ari eragwo ni ahuraga ithe ng'ang'eno itondu ti ciothe irathuka magongona makambiriria kurorwo nigetha ng'ang'eno ri yoneke uria wahuragwo ni ng'ang'eno ri ni akomire ng'ang'eno ri ni akomire ni gubatara muthuri wina ugi wa magongona uria uguka kwariria ngomi ici their spirit ndithiraga energy only transforms we are energies we only transform so andu acio mangiaririo ri na horo hiu ciikwo ni aria me muoyo mena maritwa mao ri horo hiu cio ndikinyaga na igateo ni Ngai tondu korwo ngomi kana spirit ya Muikuyu njenga citikoragwo na uigiririki kana uge utingigituikaga mwana aciarwe mwega getagwo ng'ang'a agakura mwega agakura wega akinya 80 arua ng'ang'a akaharagana uria ungi nake taguo akinya 80 arua akaharagana na maraselect uritwa ng'ang'a o family ng'ang'a aya angi me sawa so tukeri horo wa ritwa ri mundu akagerie gwiciria ati no acenjie kana gake tu thoguo ucio urauga ni athiaga kugira ithitu ri twi hamwe mawatho ni matano watho wa Ngai watho wa muhiriga watho wa nyumba watho wa kuwe kiumbe na wa thirikari so baba wanyu ri ndagikira watho wa muhiriga wao twi hamwe uguo baba wanyu no eke kiundu kwanyu mwethe muhiriga tondu na baba wanyu ndareka wega kiureka ini uthie kuria thuria muhiriga wira thuria muhiriga ni ndarona baba witu ri gacira karia getekega na ni gutugwatia thau muhiriga no wikare thi uge kaundu na mugambo wa uigue gukira ithe na hau niho problem tukiuga twaiguriirwo njenga hau niho twaiguriirwo tondu andu matuire watho wao ri ni final ati wana ukire muthenya mwe ciana ciaku cia hiti karua kana ukire uge ni ri guku gwakwa ri irua ritikana hoyo tutihoyaga irua gwitu ati mwana okawe ukamwira thi ni athia karue hapana na ni kuria thuri maugaga gwakwa ni ndikendia iritu na ndiendagia ati we oya mwiritu we oya ucio araruga wa ugurani ni watho wa Ngai na niguo wanjagia twathie watho wa muhiriga so we wauga ndukwendia iritu ri ciana icio ciina kira ni cikare thi muhiriga witu njenga akeane atiriri tondu noiga ciana ici tikendio ri noiga aritu matikendio ri woiga uguo niki na ni magaciara na maciara ri ugurani no guthie na mbere ugurani ni noti ya Gikuyu so maritwa ni noti ya Gikuyu maritwa mathuka thahu waingira mucii tikurirwo uragirwo ndutengera kanitha ukuria muhunjia ngwe ciana ciakwa maritwa meri ma Githungu nani yake akauga nitukuhoera mwana mukuhoera unake ahoere uyu athie Ruraya uyu athie South Africa na makagurukira kuu mari okuu tondu thahu ura Kenya dimension the fourth dimension ng'ang'a uria uranyuira bangi Kenya na ng'ang'a uria gwikirwo ngari ni aciarito mena mbia mamutware Ruraya mecirie ni eherera drugs guku agacinyuira kuu ati ni ora committee guys ade gotire we are talking of the fourth it is a spirit yes travels very fast kamida ajiraga 186,000 miles per second we
So tunataka atiriri Njenga, the spiritual world, it will catch up with you. The most important thing, na nijirite andu ana nijokagira Njenga, gutiri undu ukiraga miario, undu uthukaga riria waga nindi wi Njenga tari gutiri kiugo ngiongerera gia Gikuyu. Miario yothe mungikara kwanyu mwarie mathagu maria mothe mekitwo kwanyu, kana ni kuraga mundu, kana ni mundu ukomana nyina, kana ni mundu gwika gutiri utari wekwo, na gutire miario tari yario. Ndui kiugo ngiongerera gia Gikuyu rungu rwa riũa ndi guikarwo thi kiharo guturite cira Gikuyu, andu maikare thi maiguithania atiriri riu ri twina thina no gu niguo kwagiriire. We wi munini uguo gwethwo athuri guikarwo thi kwaga kirira kwanyu gutiagite kirira nja nigetha undu ucio ruru thahu uyu ni uriku na waingirire ate 1 2 3 no mundu ni atige kuga ndigutua kinyua witu anjigua ona ndoge makiuga ndugete mwana kinyua weta mwana kinyua no njohie kunyua ona no riu ri gukiri na kama winyuaga ikanyua tiri. So it is the spiritual aspect yaritwa andu aitu mataraga na ni wele haga thina angĩ wakĩwoi makiuga ihi eka kĩũndũ anyita mwana ene kĩa hinya athiĩ na kũu nĩ akoma na mwarĩ, athiĩ na kũu nĩ akoma na kazini yake, athiĩ na kũu nĩ oragana, athiĩ na kũu nĩ aitana thakame, na andũ aingĩ meciragia gũitana thakame no rĩrĩa ndĩrĩtema mũndũ na banga, no rĩngĩ nĩ nguraririe mũndũ nĩ njĩkire kĩna agathiĩ akahonoka, kauga thirĩ wakwa no arĩhĩirwo harĩa Kaivari akahonoka. No twacoka kĩrĩkanĩro-inĩ o gĩkĩ-rĩ, ta rĩu ibuku rĩa Thama 34 kamweri ka 7 kauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ hingagia kĩĩranĩro gĩakwa nginya mĩaka 1000 na ngohera waganu wa mehia na ngohera waganu na mehia no kĩndũ ũrĩa kĩregano kĩrauga no ndikaga kũherithia ciana na ciana cia ciana cia ciana ciao o nginyagia rũciaro rwa gatatũ na rwa kana nĩ ũndũ wa mehia ma aciari ao. Noguo tũtindaga tũkiuga ũguo no gũtuga haha atĩ we nĩ wageria gwetha gĩthaka ĩtondũ no ndigĩtire gĩthaka kana kĩhinga atĩ niĩ ndehitha haha na ndauga marĩa nĩ ndigĩte. Aca nĩguo nĩ oiga athondeka atĩa nĩma nĩeka ũguo na nĩ oragire ng'ania ciana ici ciake tondũ ciatarwo raini ya ũragani ũrĩa-rĩ ciathondekerwo atĩa tondũ ũrĩa waruta wĩra ũrĩa akĩrĩ mbara-inĩ icio ciake-rĩ aya me thutha ũyũ-rĩ matikwĩrwo ũrĩa woragania nĩ ahonokire avana no nginya gũkagĩa ũrĩa gũgekwo kũhoria thakame ĩyo ũrĩa thakame ya wathondekwo ĩgũtũra yakanaga kũu mĩaka na mĩaka. Njĩra ĩyo ĩragerwo nĩ Karanja akiuga atĩ nĩ atĩ nĩ ũrĩkora ng'ang'o ũmwe ng'ang'o ũngĩ ona ĩno thakame nayo ĩgatũra ĩnyitĩte andũ mũng'ũng'ũtũ ũyũ ng'ania ũguo no nginya ĩgĩe na ũrĩa gwĩkwo nĩgetha thakame ĩyo ĩgatigĩrĩrwo arĩa me thutha ti ũyũ gweka ũũ arĩa me thutha wake ũrĩa magathondekerwo njĩra tondũ ũyũ nĩ agĩka ũguo no aya me thutha wake no nginya makagera magathondekerwo njĩra. Ndaiguire handũ na mũhunjia ũcio andekere tondũ nĩma nĩndaiguire kabangira merire nĩ akũmatuĩrĩria harĩ mũndũ ndaiguire ĩro nĩ arumwo na tĩri wake nĩ mũciari wake nĩ warumwo na nĩ warumanĩrio na tĩri waku nĩ niĩ ndagwĩta ũke na ndũnoka ĩ thiĩ mũmwĩre ndauga ndamũruma arothũrwo nginya nĩ tĩri. Na ndaiguire acokerio arerwo atĩrĩrĩ handũ ndĩrarĩ no ndirakĩrĩ handũ ingĩhota kwaria ndaiguaga ta ngũkĩra na gĩtĩ ndaiguaga ta ingĩũkĩra ndĩmwĩre excuse me ngwete kamũgambo ndaiguire erwo atĩ ũngĩhonoka Ngai witũ nĩ agũkũiguĩra tha na no aiguĩrwo ũrothwo nĩ niĩ ndagwĩta wauga ndũgũka ĩ ndagwĩta wauga ndũgũka wathiĩ kĩrabu na niĩ ndauga ũrothũrwo nginya nĩ tĩri. Rĩu atĩ mũtumia ũrĩa magĩte kana nake-rĩ arauga atĩrĩ ndakũgĩa kangĩ no ũyũ-ĩ atĩ tondũ nĩ arona nĩ agũkĩnyitwo nĩ raini ĩrĩa ĩ noguo no rĩu-rĩ ũyũ tondũ ũkĩrĩ na mbara ĩno-rĩ niĩ ndingĩra mũtumia ũyũ ore ũyũ ingĩmwĩra atĩrĩrĩ tigana na ũyũ wanyitwo nĩ gĩkĩ coka amweherere tondũ kĩrĩa mambia kũgaya manjia kũgaya o kĩu o erĩ nginya mũtumia nĩ aingĩrio harĩa. Niĩ ingĩigua mũtumia mũthunĩro anyitithanio nginya na tĩri wambe menye hinya wa tĩri
na nä må ciari woiga amå twaririe nä ndingä mwä ra honoke na ndingiuga kũhonoka nĩ ũru nĩ wega kwenda Ngai na kwĩnyĩria Ngai na gũtũũrĩra Ngai no kĩu anyitithanio na tĩri rĩ ũyũ mũtumia natigane nake acoke na gũkũ ciana ici ituithanio na gũkũ ũthoni ũyũ ũragwo mũtumia ũyũ etithie na gũkũ tondũ gĩkĩ kĩanyitithanio na tĩri ndakae kũnjia kwĩ ng'ombe makarĩithia kũu na tĩri ũyũ ndakae kũnjia gwĩ kĩndũ akahanda na tĩri ũyũ ndakanjĩre nĩ agaciarĩra mwana na arĩage irio gũkũ na tĩri ũyũ ũyũ wero ũyũ netigwo na mbara ciake ũyũ acoke na gũkũ na tondũ nĩwe weregera na rũnano rĩ ũyũ ingĩmwe acoke gwake atuithanĩrio andũ aya metithia mwana ũyũ nake atuithanio na ndeto iria tondũ raigua mũciari akĩrwo ũguo rĩ githĩ nginya mwana ndarĩ ngurubu ĩno ũyũ nĩ ohĩge ehere ndiaiguire rwa ngĩhonoka Ngai nĩ akũmũiguĩra tha ngũria tĩri ũgwĩkwo atĩa tondũ tĩri nĩ wamenithanio na ũyũ na nĩguo nyina wa kerĩ na nĩguo arĩaga na noguo agacoka na noguo acokerwo atige rũtirĩ nĩ acoke na haha ehere biũ mũndũ atuithanio mũthuri ta ũcio kwaga eikarie ũyũ reke arĩo nĩ make tũtikae kuongerera andũ angĩ atatũ tuongerere nyina tuongerere mwana na ũrĩa ũngĩ ũgũciarwo atĩ tondũ ndarenda kumanie Ngai nĩ athũire kĩhikanio kĩngĩ ngai ndigano ya mũndũ na mũka gũtirĩ handũ ũthoni ũtangĩũragĩrwo angĩkorwo nĩ ndoro tu ona ũrarĩa rĩ ũhoro ũcio no ũthondeka hau ndĩronire ta atanathiĩ wega no nĩ thayũ ndauga ndĩmũhonerie hau tondũ nĩndĩiguĩte atwarwo njĩre ta atanaheo mwerekera mwega gũthiĩ umĩte ũguo no tũthiĩte wega haya nkĩria gĩkĩ kĩngĩ nilikuwa nauliza mimi mamangu aliaga kifo cha kuuawa but I don't know who did that. Sister yangu second born hakuja mazishi na soso nyina wa mami na sister cia mami ona matiokire mathiko ona maombolezi matiokire but baba mũnjiari nĩ ahurũkĩte gatene akauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ hikanĩtie ndĩna mũtumia na ciana igĩrĩ baba ndagũrĩte mami rĩu niĩ nĩ ngũrĩte mami agaikinya makinya ma kũgũra nyina no ndirĩkĩtie makinya na indo ndatwarire cũcũ o ũrĩa ũtokire mathiko ma mami mena brother ya mami rĩu mamawe nĩcio atwarire nĩkuo atwarire indo akauga atĩrĩrĩ no rĩu rĩ thaa ici ndĩrathiĩ na mĩtĩ tondũ nĩ ndacemanirie na mũtino wa barabara December mwaka mũthiru ndeithiai kauga nyina akĩũragwo 1 na kũragwo na njĩra itaramenyekana na nyina oragwo rĩ nyina mũciari rĩu cũwe brother na sister cia nyina hatirĩ gokire mathiko nginya maombolezi nake agĩcoka akĩmenya nake ithe ndagũrĩte nyina nĩ arakinyire makinya marĩa magĩrĩire nĩ anjĩtie nĩ mũndũ mũgĩ ma kũgũra nyina no ndakĩrĩkĩtie no indo ciarĩo no cũwe ũyũ ũtanoka mathiko no na maombolezi na mũrũ wa nyina na nyina rĩu njega tondũ kĩu nĩ kĩũria kĩega although rĩu kĩngĩ ũgũrani-inĩ twĩiguaine no tũgĩtakwo no tũgũthiĩ ũguo nokĩo wa mbere no nginya tumenye uthoni uyu arathi uthoni on behalf ya ithe kana arathi uthoni on behalf ya nyina kwana tari gukigura kirathimo. Number 2 ni ekwenda guikara thi na thuri twikuona kuri ona thuri angi makiri ona kirira nigetha arore niki kioragire nyina tondu haha nyina akua ri na nginya nyina wa nyina ndeguka mathiko ona maombo ndeguka riu kimwe gya nyina gukua no ukono ndu kabatombe twarie uria kuri o acio tondu riri aiko mwana waku ni egukua njengana na wae guthie mathiko ri ciana ici ingĩ ciarĩte ciegũka mathiko mau rĩ ona mbere nĩ twambĩte gwetha kĩrĩi kĩa nyina rĩ no twambe tũrore tuone haha hena kaũndũ keho nĩkĩ gĩatũmire magũka mathiko ũguo mũndũ ũcio nĩ ekwendwo aikare thĩ tondũ no igua arathiĩ na mĩtĩ nĩgetha kũmenya nĩkĩ kĩu kĩ mũciĩ ũcio kĩramarĩa tondũ ũrathiĩ kũgũra mami wanyu ũrĩa wakuire na ũrathiĩ gũtwarĩra cũcũ wanyu indo cia mami wanyu o ũrĩa ũtokire mathiko make sister ya mamu wanyu ndio kile mathiko tu hamwe
uthoni uyu waikarite atia tondu thoguo ndagurite nyukwa hihi gikuo kia mamu wanyu kiumanite na ki kiria kirakuria ona maguru macio ringi ona njari ota icio ni ndiru ringi ciumanite na maundu me mucio ucio niguo gubatara guikarwo thi tondu na nyina uyu roya ruracio ruru ri na ndathire mathiko ma mwari ri athuri aria matwara ruracio ruru magundu ni kuheo kirira kiu morie kiuria kiu na kurorwo na maitho uguo andu maragure mone tu hamwe tondu gutiri kindu gia bata muno ona muthungu ga the last respect mere rutagwo nginya ruraya njenga igoka guku mathiko ma muigu ni igongona ria bata muno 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 na nturaririria uhoro ucio nigetha mundu ikare akimenyaga atiriri ati kiria kiagiririe ni njuke mathiko ri ni kina na kina o mundu agwe tondu mathiko ni maharirio mamuone akuire nigetha tumenye kiria kiramuria ri kana kiria kiarire nyina ri kiumanite na maundu make mucii maramenywo ni aya kana ni thahu wa kirumi gitaramenyeka kiambe kienjerwo hau hena kiria kingi muno gikwenda kurorwo uguo ni undu utangihota gutaririka tondu uraguri ndungihota kuruta na njira imwe na uria ndoiga ni ati hau no nginya harorwo ona maitu ona mburi ni yagwo hau njenga kwa ituika riu turetha kihonia kia maitu ni akuira tutiui no wamuragire wanita na ujira ria guthiite ri na gacira gaka muthiite ri tukwenda mukure nyama ino ya ngoi meno kuga mutiui kiria kerire mai wakiona othe mate mai henya ri umenye mamu anyu kimire ana na niguo kimenya kiria giatumire oragwo actually no njire muthuri ucio ethe athuri kaundu kau ni ona kana eciritie na ni kaundu kariku muno ni ethe athuri ni undu wa ciana ciake na ni undu wa uguranio wa mami wao nie njenga aiko my sister no kana maitu no akome na mamu wao agiguka mathiko make na emuoyo na tikwire mu na tiki sister yake yage guka ya mami ni gukorwo ndina kiuria niki kiari ya maitu na ngenda kuongerera hau o hanini tu ndina kiuria ta kiu wacira roretio uguo cio ni ethe athuri twikuona kuri onangi aciari matige gukuithia andu kwanja ihinda riri irua urirwo thimu na andu ingi muno mundu akauga nie twatiganira muthuri nderirwo ritwa riake riticeragio haya ungi akauga twatiganira muthuri maroigire ithe wa muthuri aroigire ambe atwarirwo mburi na no andu matiganite aciari tigai gukuithia ciana mirigo na irumi itari na njira number 1 njenga ndungiuruta mugambo uge ritwa riaku ritikanorurio angikorwo muiritu ucio urera uguo ndamurengeire kiande we ndugurite muiritu na ni wandika kwaria ati tondu wi muciari ritwa riakwa ri riticeragio ngwatiro iha ya kunyita muiritu uyu gutiramugura mutimugurite na ni wambia kuheana mikana we muthuri uretia mburi mwana atanarua na kihiga kugitigurite muiritu uyu ona uthoni ucio hatire uretia na basis iriku mwana twika wa muthuri ndinagurwo rwe ko hatire ugurani na hatire uthoni ire tigai migambo eno to ni kumure inyui mwithirite ati no kuga mwanake wako ikara na mwana muiritu wako kire kwa mwanake wako makiambia ndogo from 0 years to 13 years ni ndio urauta mugambo ate mwana ucio atanarwa no nginya mbe oke akuone atia we bitau wagire kwira murugu muthie mukagure mwari ucio waku niki wagire kwira murugu athie kagure mukaniki we wagire gutindika murugu niki ambe athie aracie no ni kuota kuya kanua uge nitukwenda twire aciari au na ni mukana munene biu ngece ni maraigua ni maraigua tondu ni marahitia na ni njiguite andu igana na njenga mokite kuri makirira maithori tondu riri ni mageka mwana mwanita njenga muiritu uyu ahikire agiciara kana agigatu ithe wa muthuri pirika ni magitigana gutire mwate na harika mutware gutire uthoni mwambe gutire undu wikitwo kuria no muthuri uyu ni ambia kuga riu ri kana gaka kambiriria kumagia tondu ni akagikire agi uigwa njenga mundu aroka kuri nie aturite na mwana thibitari twenjera tugakora mundu uyu ri ithe matigania na nyina miaka ta 10 mithiru kana 20 nyina akirera ciana ici ciake eta singo matha wanyita kana gaka gaciarwo guku nyina uyu ahikire ri ciana ici ciakura ciaciara ri ciatua brother ya nyina wanyita kana ciatua muthuri uyu ungi ithe uria ri
tondu riu guku nake nyina ikamatire maramenya uhoro wa magongona ma nduithanio ri ithe uria wari original wa ciana ici waciteire ri akambiriria kuga atwarirwo mwana na akambiriria gwita ciana ici ciathire kurerwo ni nyina kundu kungi eta single mother ati imutwarire kirathimo tondu atwarirwo kirathimo ri ndagurite nyina wa ciana ici na akambiriria kugeka maritwa maya ma ciana ici ati mwigire mutikanjiara mwadorire ugo mukira mutikanjiara na muke kurenie ni ndi na kirathimo kianyu hindi yo muthuri ucio atete ciana icio miaka 20 taendeke mwe Kevin aja tuikeni kira kiratuma sumaira haha mundu reto Precious Mwaura aranjira greetings to those cute men Twageitheka muno muno. Twageitheka. Cio nĩ twamũkĩra wega. Nĩ nginyu. Cute men. Kĩri twanyita mũno. Awenda ki. Ndabarĩra ya kĩmwe. Rekei tũingĩrie. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũtirĩ hatũratiriha rũcinĩ rwa ũmũthĩ no nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno Friday no tũgagĩkorwo tũrĩ o haha ekĩũria haha ndiĩ kana nĩ kĩa mĩtheko kana nĩ atĩa tũgwĩka mwana angĩaciarwo nĩ nyina no ithe ndoĩ yani kũiyithio akauga hathiaga atĩa tauga kwa heri tũgĩthiĩ haha hena wĩna mwana no mũthee arora ũguo kona na gaka kamũndũ gaka atihana ngicokia kiu muthikiriria ni ngwenda kuga ni ndakena ndacokia ngatho ni gukorwo twi haha njitagwo Karanja wa Mwangi ndi muithera andu wa mbere ya mururia na hamarika maire mwathani ndi wa maina ungienda kunginya namba ni 0721479310 na ndi kuria YouTube thio search Gikuyu Academy like and subscribe nigetha wone other videos jikitie ku na Facebook tuwitaga o Gikuyu Academy na tugakorwo kuria Destiny Friday mundu athie Facebook nigetha one na ni group ina andu 71000 uguo no turakura njenga 71000 ndi ndikigerete no mugite wega riu no nyende andu maingira hau gicokia kiuria kiu na ihenya nigetha tunyuke mutumia angeiririe Gikuyu tene athiaga owe wiki kahora ageka igongona ria gutigithania mwana uyu ni ithe uria wa muciara igukiritaga nduithanio no nduithanio ni maita meri to tugaga we tuithanitio na mami wanyu ni rurira twi hamwe utuithanitio na mami wanyu niki ni rurira tondu riria waregirwo rurira ri niguo mami wanyu atwikire wanyu no gatuithanio na andu wanyu tariu kuri andu ajenga utuithanitio nao na maitu riu ri mutumia uyu toni aciara na muthuri ungi ri agathie agekirwo igongona ni mundu uria tugire wina ugi wa gwika igongona riu agatuithania mwana uyu no nyita na ithe riu uyu akamuruta kuria kwa uria wa muciarire akamutuithania riu na guku wa ithe uyu uciarite ciana ici ingi ona ngoro ithe ucio ndemenya tondu Gikuyu ni gwathiaga uguo ni maundu mari kuo no ni igongona riekagwo ati muciari akauga mwana uyu gutuithanio na mwena uyu wa ithe twi hamwe to ni aciarwo kuno kwari kaundu ka muthuri agagituma muka Gikuyu ni matongire muno kwina kiara kia gĩtonga kana gĩaki na kia ugi fulani woturi ciara na ng'ania ucoke uke bageka nduithanio nigetha mwana ucio atuithanio na ithe uyu atuike wa gutuo guku. That is the main purpose. No ndu muga nduithanio ni gutigithukania. There is that bit ya gutigithukania na kurehe mundu ucio bado mwena uyu tondu ndi nduithanitio na andu aitu manyita nikio gatua Mwangi tondu njitagwo Karanja nduithanitio na andu agwitu no riu nikio turiga igongona riria nduithanio rirorita igongona ria gucokia mundu nako na guko asante sana ngatho nyingĩ mũno mũno na mũgagĩkorwo harĩa Sunday tugakorwo hau Sunday kuma thaa 4 nginya 5 na Destiny Garden ni juga ni kuma Ruiru uhituke Ruiru prison uhituke Bidco uhituke Tatu City the next stage ni mukawe hau handu urorete karui witagwo Destiny Garden tugakorwo tukiaria maundu maya na mangĩ mariku tondu tugakorwo na ihinda kona mari gathamaki nĩ hau iri goka kũrĩa gathamaki kega mũno kiuga kwa heri ai mũingĩ
amukira githicha kego cio aimeri ciamukira muno muthuri na ngatho nyingi ni guikarania na ithuĩ na muigai wa Njoro ndarama kuri asante ithuĩ nĩ ithuĩ twakena maundu macio tigari ihinda ndirona rigikundera no twende guikara ha twaragie muno ngai no wehoeraga ihinda na no gutuma tuoneke kaingĩ ngugo rĩngĩ njuge mũtigwo na thayũ nĩ rĩ njĩtagwo Wachira wa Kĩboi na ndĩ mũgathigia wa mbere cai ithuĩ tũkuga ũhoro tuge twaumagara ngai nĩ gũtũma tũgacemania mũthenya ũcio ũngĩ na tukionekaga ona twakuoneka thikũ ciothe niĩ tani nĩ nyonekaga harĩa Ruiru bypass mũndũ angĩũka Ruiru bypass mũthenya wa Jumatatũ na wa kerĩ that is Monday and Tuesday na njĩra mũndũ agĩkinya mbere ya thaa thita nĩgetha tũgakĩona ihinda rĩa gwĩterera kidogo Monday and Tuesday Ruiru bypass wakinya hau haratharagio nyũmba ũngĩhũrĩra thimũ no tũkũnyitana ningĩ YouTube ndĩ okuo ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũgũkora na mbica njikĩtie kũu na video njikĩtie kũu koguo ona Facebook rĩngĩ ũngĩthiĩ kuo wandĩke Wachira wa Kĩboi no like no subscribe ona YouTube ũgĩthiĩ kuo no subscribe Wachira wa Kĩboi no ũkũngora kuo nayo namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩhũrĩra ngwĩrĩre harĩa ndĩ ti ĩrĩa ũngĩhũrĩra ngũhekerera ndingĩhota ĩtagwo 0728 123 600 0728 123 600 nĩgetha ngwĩrĩre ũka harĩa Ruiru bypass ũgĩthiĩ tũrathi na Membre nyũmba ĩtagwo Platu Plaza thayũ mũingĩ hema yangu Ndio namba haha ndĩmĩheane narua tondũ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ 0721 479 310 0721 479 310 asante nĩ ngatho nyingĩ mũno hema mo itwĩtagwo Wainaina wa Ndũngi mũthuri nyendete mũno na nĩ twakorwo nao na athuri amwe akiuga Mwĩbuto kũrĩa kwa mũthuri wĩtagwo shooting na no nĩ ngwenda mũno kũmwĩra no nyende tũgathiĩ mũthenya ũcio 19th April twakorwo twĩ kũu twaranĩrie na athuri ngatho nyingĩ mũno tũtikuongera kana tũnyihanyihie kana tũkĩrutarute mũtindie thayũ mũngĩrori magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime njoge nake haha mũtware kũrĩa mwena wa Oka ndaigua mũtheri guo marekĩra na ngirimiti actually na gũtirĩ mohoro tũgũthoma tũgwĩka atĩrĩrĩ githĩ ndaigua ũhoro ũgĩe na mũgĩe na wikendi njega mwĩna athuri acio gũtwara mwĩroreri nginya kũrĩa kũrĩ gwĩtwo Kempiski tondũ atongoria a ciama itiganĩte nĩ mathiĩte kuo nĩgetha mekĩranĩre ngirimiti ĩgiĩ ũrĩa mekũrutithania wĩra wa kĩũteti makĩria na mekĩta rungu rwa One Kenya Alliance nĩyo Oka reke tũthiĩ mbere kwa mwe nĩgetha tũthikĩrĩrie nĩte kũrathi na mbere If you know the song, sing along. Hata kama unaimbaga kwa bathroom, imba this one. One Kenya, one nation. Oka, one Kenya, one people, one nation. Oka, one Kenya, one people, one nation. The legal team are advising and guiding to ensure that all the pages are signed. The volcano is erupting. The volcano is erupting. The volcano inatetemesha.
They have a role, my dear. Yeah, we were going to do that. That's already in the plan. Thank you. The part for Secretary Generals. The Secretary Generals are also putting pen to paper on their parts. It's not there on this. It's not down this. It's okay. It's okay like this. Once the signing is through, wait. The principals. The principals to hold the coalition agreements for a picture moment. For a picture moment, please rise it high up a little, not to cover your face. You may remove your mask. Ladies and gentlemen, the One Kenya Alliance Coalition Agreement is signed. Coalition Agreement is signed. Principals, please lift it up a little bit. Please lift it high up a little bit. Picture moment. Picture moment. Hallelujah. Hallelujah. Thank you very much, Your Excellencies. You may take your seats. You may take your seats. You may take your seats. The logistics team need to rearrange the stage now for the maiden speeches of our principals post signing of the coalition agreement. Logistics team are rearranging the stage for the maiden speeches. Icio nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mũkawa-inĩ wa Kempiski kũrĩa atongoria matiganĩte arĩa mathondeka rĩu ngwatanĩro ya kĩũteti ĩtagwo One Kenya Alliance. Amwe wa atongoria acio nĩ mũndũ gwĩtwo Stephen Kalonzo na kĩama gĩake kĩa Wiper, Cyrus Jirongo onake nĩ wamuona hau, Gideon Moi nĩ wamuona hau na kĩama gĩake gĩa KANU, nĩ wona Martha Karua na kĩama gĩake kĩa NARC Kenya, na wacoka wona mũndũ gwĩtwo Irũngũ Nyakera oka na kĩama gĩake kĩa Farmers Party. Tũkũmenyithia maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ndereti ĩyo kana ũhoro wa ngwatanĩro ĩyo yathondekwo na mwerekera ũrĩa ĩkuoya thĩinĩ wa mohoro maitũ mokĩte ma Inooro Mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthii, cemania wona cia thaa 7. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need.